muno makiria ni guthina mbere na gututhikiriria ino ni station hakuhi nawe station Inoro FM mena meigi muno makiria ndo mabetie kwandika SMS makijira ati ni marathikiriria asanteni sana no ni wega muno makiria gukirora maundu uria mahana na ndore othe marashaka ya poreni sana giku ona kid hari kimenyithia ndiramenyithio haha giku gia Solomon Maitho Mwangi giku gia Solomon Maitho Mwangi Murio wa Geoffrey Mwangi na mutigaire Agnes Joki na ashiaranirwo na James Mureithi Mwangi wa Multiple Surprise Mutwapa Mombasa Mase wa Muiro na Kezia Wajiro brother indo wa Masi Wajiro Stephen Gashini na Joseph Dirago gashoshoka atigaire Solomon Maitho Jenny Nyawira Moses Mureithi na Jenny Wajiro nephew wa Maithos Gathangiras na Mureithi Maithos cousin wa Peter Maitho Kagoda Charles Mureithi na Age mama wa Muthoni Joki Hana Dave na Mwagi mwire uka kiruto Karatina Sub District Hospital mochare wa Keri tariki 27 mweri wa kana thaa 2 cia rucine mahoya mathikone kwao kana mahoya na mathikone kwao Gathare Gaikiu Magutu Mathera East Nyeri County uruka uhoro Solomon Maitho Mwagi ule oikaine ta Soro na adora the marashaka ya poreni sana Ngai witu athina mbere na kumumireria na kumuhe hinya makeria ino ni session ya kwi nawe Inoro FM riu ni kwambiriria turambiriria tafarira itu ya kuri undu na he na ni tukwenda kwamba kumenya we mwena uriku weko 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 tuandikira SMS utwire urathikiriria session ino ya Inoro FM uri mwena uriku weko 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 22989 yo namba ito ya SMS rodumu na Facebook Inoro FM ona kana Facebook ya Simon Kibe na Facebook ya Ann wa Muratha urioreketie gwikinya nigetha tuthina mbere na twambiririe tafarira ito ya muthenya wa umuthi tukiambiririo tafarira ni rwimbo rwega ruinitwo ni John D Matthew rwimbo rwitagwo ni arageria ariu ake orodumu na iretu ake maikare wega na muno makiria kwira anake ake mutikahikanie kwangania ni imaramari kwari muthuri ari mwone ari fataya timura ciana ikagwa ngunyerere tithero muthoro ikahorera rwimbo rwega muno makiria no John D Matthew muthuri ari fata letoka nigetha twambiririe tafarira ito ya kuri undu na he Ann wa Muratha areketie gukinya kwirota Ann kwega muno uri kuwega muno ndakena ni gukuona na wiki ya kwira hana gatia wiki koretwo njega ndu nigikirite na ihoru ringi nikiningi tondu ni gukoretwo na mathiko maingi muno ati uraria raizi ati muthenya ra mundu atarathi mathiko ri no muthenya uria opapacite ndurenda guthi mathiko no kaigua riu ni njithire mathiko maingi muno ukaigua horo ucio tutaroka wega tondu ni gikwi maundu mangi mataendete gutinda mundu akiigua niguo tondu ni ukuigua rimwe nginya ukanoga riu koguo ni ndigwite kiumia gikiega muno tondu kucia the whole of last week mathiko maraitana thini maritare ndaguthi tondu ni uthire muno mathiko nginya riu wahana ni mathiko na udura tukuhoya Ngai ni ati korwo kinguki giki aturugamiria niguo na riu ningi twarora uria kuhana India we have a reason to thank God niguo ana tariu umuthi ni tutigithia kanitha riu umuthi naguo ndauma ndatinda mucii ndauma garari thire macakaya ningi o kuria banana chief waku ni akuite chief retired ni senior chief retired makuria kwa gacuri ndi gacuri ni wa bano no ajiraga chief weko wegumo nene muno ni aritaire tagwo rabo rabo ndagitinda ati hau ati akirutaira wa chief ati wa kwariria andu ati kumaiguithania acha ni kiboko gumo ere ari
Kumwere ali. Ate janga moko nyuaga. Ate kama soi. Ate riwa kesi rio rangi kana inyi. Kiboko mundu iboko ciake. Ate gutira ate gwita andu mwena na mwena uyu. Ate guthikiriria. Ni gutire story. Ni iboko. Na riu andu ni megukigeria go catch up memories ciake. Makiririkana nginya ona matuko maria rari muoyo arauga atiriri. Ni uria ngenda. Ndakua. Mugoka mathiko makwa mukite maya. Haya. Ni uguo niguo ngienda. Ni wona nake acoka guthiko kuona covid. Riu gitirifu. Rather gitirifu ya covid. We ndagithiete nayo. No nakwa gitirifu riu ya covid mitaratara ikire mingi. But I want to imagine nikuri andu adora maraigua I want to be there. Riu ni gitaro kugitwo gutaro adora maraigua I will want to be there. Yes. Na ario maundu macio meri magwitandika andu. Na gukiina kwaya. SK Emmanuel Karuri. Ama tandika ne zokaga thia kaina kwaya. No na kanitha ni ararugama gakaine ika. Such a good singer. Neguo. Na riu ni agikuite rabo ahurukio horo kiugia kihurukio horo na mutumia wake na ciana ciao makiheo hinya ni Ngai andu magikuite aigi na tukumahoero Ngai witu ameke wega neguo na tukimere it is going to be well na neguo kwagira neguo ndida ngicokera ngauga atiriri he bishop retired wa kanitha gwitu witagwo Bishop Jenga uga atiriri it could have been worse. Yes. Na tondu ndinathuka gukira uguo ri ndihanite India ri turi ona kirigiriro ati rucio rutu ni gukorwo rwi rwega gukira umuthi neguo ni uguo niguo kimege ko gikoretwo na bit quiet haya ndinakorera ndrathiite nginya Murang'a haya urare Murang'a ndithiu thoni eme kazi ni uragura na gaire kuria kangima wita Karanja na ni turakimutwarite a few of us tondu wakiona gutiragithiika tondu wari murariririe ihinda ira ihuri andu mauna ati bata wa gutiria ni uthi na mbere basi ni turathire na ndirakiheo ngeithi ni twagatura kau maranjira toka ngugeithie ndageitheka ni mashabik riu tutigikinyitie maica hau we are less busy. Yes. Awira maingi gutikire weekend maria makoragwo kwa no ngwikwira kaundu ndirerie Jeff Wira he mutumia wa mutungatiri murata wakwa witagwo nyina Mbui wa Kinyanjui anjirire atiriri muthenya wa Jumatatu ati Ngaire kuringana na maandiko make ri ati atiri handu andikite ati ni arathimaga wira wa tunwe twandu ati Ngai arathima wira wa moko riu aranjiraga atiriri nikio wonaga tangathi ingi na ini na ateti makua maria thini tondu mesiritie ni marathimirwo kanwa niu aranjira andu acio wamonaga kamera atiriri Ngai arathima moko koguo marikia kwaria ri na marikia kuina ri mundu akoya kiriona agekira moko-ini akarutithia wira akagia na returns no kanwa ati handu Biblia yandikitwo kurathimirwo kanwa riu ndirakiuga kaundu kau ni gukibatara gukiuga tondu igua raugire atangathi na ini neguo una ateti no warie na tondu waragia wiki no karia ciothe tondu weekend yengi wina ingi no karia riu kurabatara kugia na kahinda kau ga gukiuga no neguo riu ni hinda ria kumenya ati tikanua ni moko warikia kuina ri ucikire moko kirio kuona wikire moko rutithie wira ni undu mwega muno makiria ona ni ndumitwo ngeithi nyingi ndu igua kundu gwitagwo Muthotheni Muthotheni ni kaba kuna Nyeri ndi ndaigua Nyeri ri mukurwa-ini Muthotheni ni ndumitwo ngeithi nyingi muno makiria ni Bishop Jenga wa AIPCA Muthotheni mukurwa-ini agitindana andu acio makigirira kigongona thini wa kanitha ucio na makijira ngugeithie muno makiria na muratongi witu wa Shira David Washira wa kuria Mombasa wa Sropes Agencies Mombasa David Washira ari mitambo-ini na ku no inoro marathikiriria na ni joy andu na ingi muno magenda na marandika SMS ona guku gwa 22989 na tuguthi na mbere tugishiroraga tukiambiriria tabarira itu ya muthenya wa umuthi nguruteroko na karibu gako bas ni ruoka ruru rahia ndukirigiriro by the way ni ruru na kirigiro gya thaici aiya ni riu ni rwanjora roho juu nagithe to muthenya ro
mukiaga o mwetu gobona gagetukane mwene indo ukagegero gayari kiago na makagaro na maundu mothe niwe watwira rumwene wa mugunda na muthenya omwe gayari yake ondo okimwetu Wainero le arotoragio ne arathime tunwe twao Elohimu areguikiria muthenya omwetu yo wale awegarira mbere na kure ore one wega nini njoe gotigekeaga undu mwe hindi ciothe nigukiaga muthenya utano rionge biko itianaine Lome wangia no kia wetangero iura Kaego biagatea Nikwa nania omondo are muthenya wake Mukiria ningai Muthenya omwe Ngai are gwekera keondo Okimwetu Wainero ria rotoragio ni ararathime Tunwe twao Elohimu are gukeitheria muthenya omwetu yore awegarira mbere na kuri ori one wega muthenya omwe tuna thaa ici kĩrĩa andũ mareririria nĩguo muthenya omwe ũkie timage mbia rĩu maũndũ ũrĩa matanacio timage maũndũ manene thaa ici rĩu tũrahoya muthenya omwe tu ũkie kwĩrwo gũtirĩ covid nĩguo Kai aini maimwe makaine koja thaa ici rĩu nĩ kahiu ateti mũceneneko rĩu ateti aini no gona marona rori makameria mata ĩtũ nĩ kũhaica rori igũrũ ũkainũkia bahasha mũciĩ nĩguo kagĩa na kĩndũ ndĩrakwĩra rĩu mũthenya ũmwe andũ marerirĩria rĩ nĩ ũrĩa tũkwĩrwo kavu nĩ yaikũrũka twĩ 3 twĩ 2 twĩ 1 gũtirĩ Tha ici wokĩra Thika Road nakora borithi rĩu ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega no thaa ici meho ndamona Marauga murare hau mũkwenda magakeria andũ mwaki makarara hau kwanza rĩu thiĩ wambie kũmera atĩrĩrĩ atĩ werĩ ũrutaga wĩra rĩrĩ wamenya ũrĩa mũrekire haya yes na nĩũronire kĩrĩa metagwo researchers nĩũramonire ataramu nĩũramonire arĩa marandĩte bangi ndo makabira njuĩrĩ baraugire yurare ya research imagine si bio ate mwekosea investor yes gũkũ gwĩtagwo Kenya na nĩ bũrũri ũrĩa wĩ wa magegania gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe but we want to thank God atĩ nĩkuo gwitũ wona gwaingĩrwo ũguo tarĩu ndikanoona kĩrĩrĩmbĩ njakora icũng'wa na mbũnjiri nĩ nguonaga ona ciĩko harĩa mũndũ akarumania mũndũ wake mũndũ akarumania mũndũ wake ũgakiuga hapa nĩ Kenya na Kenya hatuhami ũgũikara gũkũ rĩu OCPD njengae mĩtambo-inĩ na ngwĩciria nĩ araiguire gakiripu ndĩroigire athuri memenyerere mũno mũndũ ndakae kũhĩtia indo kĩa OCS ecirĩtie nĩ mũnene mũno agakora mama nĩ atuĩkire OCPD ũkageria kwaria atĩ na maauthority ma OCS mama agakuonithie mahinya mena ũngĩ mahinya mathire ũkainũka wĩ mwarimũ wĩcirĩtie ũrarĩ mũndũ wa bata mũno ũgakora mama nĩ atuĩkire senior principal macio maũndũ ũrenda gũka namo rĩ ũgakora matirĩ kuo rĩu andũ magera makĩrĩa CBO na ũgakĩgagora no marakinyũkia makinya mao nao nĩ researchers tondũ gũkũ gwĩtagwo Kenya wakathie mitambo-inĩ kũrĩa Thamanda arauga tuko pamoja Martin wa Janet anasema tuned kabisa ageitheke mũno rĩu andũ acio ngina arĩa angĩ othe marokĩra mĩenera yothe orokĩra please tuko pamoja na nĩ tũrakĩmuona wa Nyambura Vision 2030 onake arauga mitambo-inĩ of course nĩ andĩka kagathĩti-inĩ kau ngwĩciria kena ngeithi cia Wakang'ara twaga gũgathoma nĩ njũĩ kena ngeithi cia Wakang'ara gĩthua wako-inĩ tũgakuona Kanyoro wa Timboroa Kavere wa Wanjikũ Mwaura Manchester kũrĩa Mountain View na Biden Mugo nĩ wega ũguo twambe tũhurũkia andũ keithi hau na maũndũ marĩa mangĩ mothe twambe tũmahurũkia nigetha tuthi tukinyite Dennis Mwembu na wandika maita maingĩ nĩ ndakuona rĩu tũngĩherera rũgano rũu rwa ngeithi no mũtuĩke wega
Reverend Father Patrick Waweru Wajiroge kuma makutano maili ya Maravini Blue Gum waka hatopa mojo sana tuina ginya muvea online leu orosi ukiri mwega ni mwega ucio leu ri ni twaleti muno ndeto eno ya boys out boys mani na makiguithirie muraganire nikinigi yu kali gwatiriri ngai aya riu gutiro ndungi marikatika kuripota na muraganite tamenya ate omundu arakara ugeciria kuragana na kiveni njira arume atiriri to mwaka wendo who told you that no mwaka wendo ni mundu wothe urenda mundu ucio urenda angikona akendara kwenda no akonda arakwenda ingikorwo ni ndutite mbeca ciakwa utakimuciarite aikono waruta mbeca ciaku cianywa maĩ ucio ndukiri urimu waku kamundu aba guitira indo ciake handu atari na certainty ya kira kira imao riu rena fata wa kumenya atiriri it is over no horocio no wathira na ni warugwo na ni waikio ja riu the best you can do ni gucoka na thutha wambiririe ringi tene ithu tugikura ri kwari irumi cia rumanagwo cia ukari ko irumi cia urimu ndumenanaga atiriri atiri anakuregire thonga kari kumineri tari twa Jesu di kumineri neigi no di kana nego tuika mana tukiri kumineri ni rona mudrume eguthia koraga muiritu wa miaka 25 atoka gathi gotini ya keranja atiriri Johana ihenya ndona tari uge nyambiririe kiho giakwa ni tondu wa machungu maria ndinamo ni muiritu uyu guthakira na no waigua ti mwanake ni muthuri riu maundu mangi ukamarora uguo kauga I think hekindi tutara get right hena riri hena bini imwe ya ona taru gura tariria gukwera guguo hindi andu meragwo ti eri neigi ti andu ti kuminere tu ona kurikana wimbo wa homo maingi ainete akoiga atiriri guthia ngoro hanini njarie gikuyu nyone ongi gutire na horo wa ko move forward koja hikiri umakire ingi muno atumia available neigi piu ugi make choice uge no mutumia orenda they are there and they are available riu maundu macio twa meciria ri na njoke nyongerere kiugo kingi kiraririo handu na andu marona mwaki but I think I would also want to frame it in a different manner no nyende or rather kejuge no nyende gucokera kiugo kiu na njira ingi arume mena waganu mwingi muno wa njuragano icio cia gwiciragio thaa ciothe no kuraga mundu akurega akane akurakaria ukamuraga no ne ngwenda kuga atiriri na wairitwo ituri mekanyire na mamenya atiriri muti urugamite oguo ri rira muti urugamaga oguo ri mawona urugamite oguo ri we meri we honge na we mahua niguo andu ara me haria ingire ni mahua maingi muno me hau na ni mahinda ni macoka magaitika ruhonge ru na ruo rurugamite ri ni runogaga ni ukuru rukaringa the mu gitigwa thuri akiama magethi mugumo ni uragoire magathi hoto no agwa no meri niguo meri na niwe ko etonagwo na ndire ngumo etigagwo hau irungi ihandite wega riu wairitwo ituri ni metu oguo undu uria ungi wa kereiritwo itu marenda gwitua na ndi merite maingi mburi ituraga mburi nyamu nundu wa rua muthe arutwo ro oguo tuikaga nyama ni nyama riu rairo viere wa marora raini marite ni jaga theri social media moka mejaga guku kungi meja ukenda kurigwo niki mundu arendia mburi ituraga mburi nyamu nundu wa rua muthe karuta ru ruwa ituikaga nyama niguo riu na wayathi ya jaga ri ona mamenye kwi uria mareta memenyerere na joke nduge ona kuonekana kwao muno ti kaundu kau karahuranirwo nginya gakanyitanirwo ndige kuhuthira githungu tonda huthira githungu na ndiguro na ndigwo ndiroigire njuge atiriri kuonekana muno ile tondu ni muthungu rokire guku araganira haha aramakururia muraini riu ni no nyende kuga with an authority of a mother na ngiuge mati mawoni ma Royal Media ngiuge mawoni makwa ni as a mother airetu itu ni matike kuoneka muno mundu ni have value ugigira muturire-ini wa mundu ri abaka kumenya exactly waingira muturire-ini wao nuru umuthi uyu ni kive tugikura ri mundu meni astraguraga muno go convince muiritu
ona ni uguikaranga nginya no gutiare thimu ni uguikaranga hau hao thome hau thome hao etereire ume kana brother yake ume umutume ukihua tumiruri ni kuwa miruri kana nginya ukehitha na mai mangima makarutwo nja thaburia githambio itiririo haria wehithite no urataima wone na muiretu ni asturagulithagia mundurume muno kumuconvince no umuthi umuthi kive ona na kia mwene kura marora let's be sincere hau ni hotukinyetio nithi na twakinya hau tuge atiriri mundu ni atige kuoneka te desperate kana ta wikarite hau wetereire igeragia gutweria mundu ani atwiragia mundu gi plan ukamenya mundu ni wa muthemba uriku ute engage no ru thina wa ire twara twina wa muthiri drive ni acenjirie ende itu moingiraga into friendship mwauma orata-ini mukaingira muka courtship mwauma courtship mugakehikania mwakehikania mugathi honeymoon mwauma honeymoon mugakenjia kugia ciana riu rika riri rikirikuo ndumenyaga hambiriirie ha tondu anga honeymoon iyo yukaga mbere tondu muthi aire tu itu na kenio na makimakagia macemanagia umuthi ngo mwacemania na mundu ndumui no karara gwake imagine ma na mwacemania na mutina semania kanitha kwanza kiravu iko mwacemania matatu ni ndimo iretu wanjirire ahikeire matatu aya magaikarania na mundu tu matatu ine na magikara okina no gukiri ungigicemania na mundu mwega na matatu ine na makigwire maikarani no no imagine ucemanĩtie na mundu matatu ine acoke atuike ni gukuhenia kuhenagia ni muthuri na wewe muiretu wacaragia mwanake you will never forgive yourself ugutura wimenete piu ona ma stage ni riu ni tukwenda iretu itumehe karathi kau ka value kau na wanake itumamenye atiriri andu mwana mundu ti waku ti guciaro ciarite muiretu akuregana ni athie mwirorere uguo na wire cio ni aturukia na wone agiturukia nigetha wiciria atiriri what next na wa murotha ni wega ni uguo watema uguo na ningi kwina arume angi na no wega kuhutia ugakora mundu atiriri kai no ginya ugicamania na muiritu ukorwa ati no ginya urute kindu ona ndingimenya riu airitu itura mekire tondu riu ndiona mukerio horo wa kukura fea tondu ni ndigagwo atiriri nginya muiritu agithi kwa mwanake ndangitwara ndare kindu ndegwitwara nitumie nikuje na atumirwa agakiria fea iyo nikyo ndakura atiriri namo machungu macio ma andu acio urareka makuhuthire githemba kiu marakuhuthira na iretu aya marakorwo atiriri ona ni marathi magacemania na mundu riu mani maria njiguaga macemania na mundu even ona event ni uhiki-ini magongona-ini ona wabici mundu agoka wabici akerwo atiriri meet Kibe cemania na Kibe na Kibe turuta wira nake kwa Inoro Kibe niwe urehaga maundu maria maiyurite ihoru bururi ucio wa Inoro tondu no ureha njera citu Kibe ni urehaga ona kora oroju Kibe ni ureha njera citu Kibe ni urehaga wathire ku na ni atangatha takatha maiku kaundu kamwe karia kega wikara ni kuhosti wa brother no maundu macio mangĩ mothe wikaga ni maguturiria andu ruo riu Kibe ni watangatha maiku rimwe na agacoka akamenyithia andu njera citu na agacoka akarehe wathire kuo ndora mena mundu wahorire macaragia namba ya Kibe riu ri muiritu akerwo meet him turutana akerwo meet agaikugeithia it's a pleasure meeting you ugakimwira meet Margaret my friend na wewe ugakiuga ni wega ni gukumenya thank you idhare gethira ri iyo thimu hi Kibe unanikumbuka si tulikutana na wewe mkiwa na wamuratha si ni sevuna thau ukari gwatire kari vengie kuikiti ni vengie ora ti kuikiti kari vengie gaithiri tondu immediately mwatigana ciana ici twina cio tha ici miturire yao ni maundu-ini maria metagwo instant gratification hau ndenda njikarite mundu uroya kiria aroya tha ici gikeno giakwa kiiganire o tha ici but
life is a process andu aituberwo muturire ni process neguo ona athuri atwaragiria ni merwo muturire ni process neguo na macoka mona hikie cio maronega muno acio marona mariega muno ucio urona mwega muno gukira mutumia waku ri nigetha wiciragia uri okuraga na gutigari thweri ciugaga ukiona vielea vimeundwa aya mekwenda Aisha Jumwa amere chaviona vielea jua vimeundwa naitwa sishuki ujue vimeundwa tigwe kora ciekorete kugwa kone kiundu kiu urenda gwikora na kiori kiundu kiu naye no uthondeke gwaku uthondeke mutumia waku ahana kiu wiriragiria gikuhana otherwise ukuoyo uyu onake wone ahana uyu uikarakara wone uri uri uronire video iratirendaga wiki ino ya mutumia nake urari utari kiugwa tangirekia mbere ya ciana ciake no ni video na then unfortunately ndio ashokire kuonaga muthuri ucio ni akuire na nirathire no ona gutuika kuri na andu maramitauraga na njira tofauti haya tugitwa kumitaura ni hakwa ndira mitaurire atiriri na no twende macambiki matutaurire ona toikaikaranga tungiona time no tutaure be maundu macio tumitaure tuge atiriri ni hakwa ndataurire atiriri mutumia uyu uri uyu uraruma muthuri mbere ya ciana ri ungiamurorire uri hana ri mutumia ucio ni depressed ucio ni undu umwe ni depressed ni munogu ni murakaru na ni agite meaning ya life ndamuthikiriria ri na ndathoma karugano ka kegere ndu kama tangatho ka muthomaga ri mutumia uyu ahikite 1999 muhiki uyu wa kuhikio ri nake ni wa 2019 riu haha hena gap ya miaka igana 20 years riu ni ndarora rugano rwa andu aya mari riri mutumia uyu ni hakwa ri ni tigani undu araria ruga njuru ri akaria ginya akagira tondu mutumia ni kuri undu agirirwo ni go protect ciana no nora nguku ikomagira tucui twayo tutikahutio ni rwigi uguo nugo mutumia agirirwo ni gukomera ciana ciake no riu riria waciga environment ite ati nduri kiugo ta ngiuga ri ugatiharaganio guo ciana icio number 1 environment yo racirerera ni environment riu yate maumagara na ku andu-ini no mathie maria anything tondu ruge yo niyo mathomithitie na nikio wigua gutira gwa ciefunzwo na babae kwira gwa ciefunzwo na mamae funzwa na ulimwengu riu mwana ucio speak language yo ina nyina ari agatwiko but again ni ndabule mutumia ucio ni kuringana na maundu maria aragia ri ni ta muthe akinyire handu akimutiga agithi ku kungi kurerwo ndirenda kugweta maritwa tondu andu ni marakionire agithi ku kungi kurerwo athi ku kungi kurerwo ri mundurume uyu ri agacoka mundurume ungi murora ni arakochete ciana simenye nyina ni muru garonie kairetu akirota nyina na iromo ona tumia macuka na go uyu no yoga riu warora ri ukona number 1 ni kwageire na thina wa muthuri uyu na mutumia wake thina ini ucio ri magende kuingiria ciana ho riu eriri marageria kuwini ciana muthuri uyu ni arageria kuonia ciana ona muonio ni mamwanyu ndi muru ni baba wanyu na kenyina ni arageria kuonia ciana tigana ina jangirie no ku wathire ni athiaga ikare ku riu waroro kona atiri andu acio othe ri ni andu bitter very bitter people othe ginya muthuri ucio neguo nyandu marasaundaga andu very bitter ndoni andu makiandika social media juge maoni makwa ni ngiwa uti undu nguga tondu namba wanda ara ngarigwa atiriri andu ni mekwenda ringi kuonania mutumia ni muru muthuri ni muru no ni hakwa andu acio ti andu maraikarite muikarire mwega muture wao ni muritu muno na thina wao magaikiria ginya ciana twareri mundu wi hau mena ciana na mena conflict yo mwena yo ri reke ciana itie utuka pa tiga ikuingirithia ciana ho na afu wi nyumba na wi murakari wi mutumia ri thimaga ciugo irio raria ndungirekia citagwo vulgar language ndungirekia kiugo na kingi ciugo njuru ciugo iria ona tigari guthungu tondu thungu ni kuoya Africa he maundu mataragio ni aciari neguo
Afrika kwĩ maũndũ ũtangĩikara thĩ aciari marie na mũno aciari amatuko macio na mũciari wĩna ciana nene ũguo he ciugo ũtangĩgirwo nĩ kuga mbere ya ciana ciaku ona kawe mũrakaru atia na nĩkĩo ciana nĩkĩo aciari ona tene mahenagia ciana mwana nĩ kũgũrwo agũragwo tondũ he maũndũ mũciari wa mũndũ mũirũ ata discussaga na ciana kũrĩrĩ ũkũrekia ciugo ũkarekia kiugo ũtegwĩthima mũgĩtanaga ciugo na angĩ ũiguaga magĩtana ngui angĩ ngoma kana ona andũ amahũraga mũtumia mbere ya ciana ukona mundu ati ni oka arenda kuura mutumia kana na riu ni nginya opposite ona no kuri muthuri uroka kauro ndio ni ora waura wokinya gatwirwo mata riu ukarora ukona reke andu masolve disputes ciao na ku na muno ha riu ningi mbure mu atumia na to mauga wa murathani atuingagirira muno guko ndigagukire we mutumia ugishildi twana twaku no menye twana tukenaga nyine mukenu as long as ni mamiti mukenu mucio nduri gayo riu atumia ni makomererie twana twao ona gwikoru muno ona kumbanito tutaru mutumia he mutumia urathikiriria hau akoria wa muratha ona ta guku gwakwa na nginya tha ici ndie kuri ari iyo na ta ku gwaku tondu riri gutakire mundu wohaneirio turo no ri ungi niki kiratuma wende gukua ati tondu mundu ni athire ha ni hojiraga andu atiriri kungikinya handu kionekane gitira hakiereweki Atiri watu wa gutinda hau mukihitha njira kuigwa Waweru wa Nyambura arehete matangatho ma news na nini nyendete muno ria Waweru wa Nyambura tukanagia rimwe ciugo news ini agire atiriri na riu munene wa muthamaki wa bururi na munini wake ni maturumithanetie hea kaguthore ungi na kwaga guthi uguo tuone gikiumanu nona andu acio mari riri ni maturumithania hea na riu baya na hari reke tuone makiohorana riu ni no nyende andu merane atiriri if it can't work it won't work na nini njua gogona kwira kifenda de mutumia mutungatiri nundu ngieterera okue nigetha ukerwo ati wa kanitha wakuwa we ndungata ati nigetha winirwo ati uke winirwo ni andu a kanitha makiuga thumbi ni haririirio ati thumbi otoria niki hagura torio rimu riu ni mundu akue haria Ngai amwandikire kigiguru gitira ereweka pack and go na to mutumia opakaga and go yona no kuri arume maugaga na ndarora maundu mani ni muhuthu handu hagithigithanio kiu gia gukinya handu andu moraga nageri nuna mundu agikinya handu ucucangage uri ungi na ruhiu tari ngu riu nawe mucucu nawe niki ugwetereire ni kuona ngoma ici irathirika mwaki ngoma cia kuraga na cikiamba gwitangatha no waikara hau ati tondu ati wa Mothers Union arabu riu tueke atia riu ikare hau okue ni urorio guone aore akioima na gitamba mutu uria kiaida giki reke kavado akanitha moke manjurie ciuria but for now reke ni ndiyumagarire ugitire moyo waku koguo party ya maundu mara turenda kwaria muthenya wa muthiri ni imwe yuma yeyo na nigetha turania atiriri kana kwena gitumi ya guikara hau ati okue tondu ndungieterera ukue nigetha ati andu makene kana nigetha ati andu akanitha mauge wi mwega akiririria if we talk of patience that lady is very patient ni atoretie mbara atoretie muno ucio thumbi akuhewege betio thumbi ni kagemio ihinda ria riagiriire ti akugemerio thumbi mbere ya ihinda nigetha uhote kumenya uria guikarite riu muthenya wa muthiri ni ngwenda ku introduce topic ira tuguthie nayo nginya girugame thaa thita topic ira ngwenda twaririe muthenya wa muthi to ni tukiariririe makasiriko na maundu mange maingi ni twaririe makasiriko maria andu menamo ni watuheire tu hint tu aria andu marerira menjera to mundu ekire kiundu na tari ucio urauga ati Njoha Ngai na ihenya ke ngwire kibe reke atonye ku aigua ria hokaga akinina wiki ora ti mweri wiki yo agakorwo akiuga korwo ndahewa another chance I would not do the same na nikio andu matitindika guku nigetha mundu athie erire no riu akiriraga when it is too late hinde atangiteithika riu tugakiuria atiriri muthenya wa muthi ngukwirite atiriri arumeri mena thina muno na riu ni ngwiraga njuragia maundu maria andu maroria arume ingire makoretwo makiuria atiriri mutumia wakwa ri
andu aore no moke gwitu mani ne miakere yothe mangienda sisters yake brothers yake nyina ithe othe guti mundu tangioka gwakwa aikare ginya riria kenda niguo nio moigaga riria makenda kuinuka no mundu witu angioka nyumba iyo nyumba iyo kwina thina niguo cirwo cira including muciari na including muciari murwaru ona muciari murwaru akarehwo mutumia akoiga matinge ikara nake kivengona ruo rwa rukona atumia amwe rigi kumarira wahikire muti uyu ri mutumia uyu ndakwendire ona nduru wona akiaria wega waku niguo ona nduru waigua giciria wega waku no mwe mutumia uyu nduru waigua ona ndari aria kiugo agikura kiugo kiega uguo rigu atumia ingi mangi reason no riu ni arwara na ni mukuru niguo na egicagi na kuria ikarite no guteseka rateseka tondu ringi ona eika na mwanake uyu wake uyu wakuhikirie ri no we tu we no hoti wa kuoya nyina amurehe amutungate ukaigwa muthuri maria na muka na iguithio ni mutumia mamu wanyu ndangikara guku no thire indakwira uthure gatagate gakwa nie na nyukwa uthure no guikara guku give wona maundu mamwe andu marahitukira umuthi uyu maruo mamwe andu marahitukira mahinda ma turatura mathina mangi andu magereirie ciana ikuonaga ciana igicafa ni undu wa maundu mamwe ni ndeto ta icio ati mutumia umwe mukuru muthuri umwe mukuru arerire ciana ciake 1 2 3 12 na ciana icio 12 itingihota kurora muciari umwe na reason being muthuri ni arega mutumia ni arega wake gutikurehwo muthe andu a muthuri ni murwaru biu muthe ni murwaru na ringira mutumia yake ni akuire egicagia ika kive wauga nie ni ngurehe baba ukiikarage guku ndimuonage ndimutungate na ringi ona ni wihotete ndu gwikugi ukurora ringi wone ona ko ni gukaroka ndirakwira we na nginya nyumba imwe cia thiini cia nja gutire handu tari no hoti ni ukumuonera handu ona ni ukumuonera handu angikoma atungatu no memsab makarega arakwira listen and listen good you either make a choice it's me or him no na very tondu ndungire kuhitiria mama ri ndababa ndukwe ndarakareri my wife ndiendaga muno arakare my wife ndinyendaga ikare ena gikeno reke njuge ndiendaga kuona my wife aikarite na stress I like having I like having a happy wife so I chose not to muciari waku agacaririo andu a wira aikaraga nao gicagi na nderaga gweteria andu ira geka hint aikaraga na andu gicagi andu matai na bata nake ona ringi ni andu a wira wiguage nginya ko ni muthe ringi ni arwarire ni arethugumira ni arahurwo akori orati ndoge thuguma rere ukithondekerwo no tondu ona mumurori ndai na tha ciake na ndai na tha nake no eri mwena mutumia waku ri murarikaniriria atiriri ndangiuka no mutumia waku ri arwara kana nyina ari meguikara ku ai ne kuria kana ni kumugira nginya kumugira na ngari no gukiragwo mundu ahika gwitagwo kwa nyina wa ngania ti kwa itha wa ngania andu aingi riu issue ha ni atiriri thiku ici atumia ni okusema no njera gore mwana ndiraria uru atumia thiku ici ni okuga uraigwa muthuri biu taru ni ora ratobire de topic ino ajerire we nyina erega gukwira gicagi amurehete mucie mutumia wake akamwira karothwa akoro guku ni ekurara tigari guikara kurara umuthi umucokie ku wa muruta na ndukariganirwo ona matirira ngari ni matatu agicokia susu agitwara susu thibitari akimwikira matatu hururu o gicagi no ngai umwitaga u nyina kwa na thikwori kurani ni mieri 3 nyina wa muiritu arada diagnosed na cancer na tondu diagnosed na cancer muiritu uyu ni te mwana wa mumwe tondu maciaritwo mari atatu umwe agakua
umwagathi ruraya no wewe guku riu era muthuri wake atiriri it's common sense haya I'm the only child of my mother who is here nake kugo no thie ngire mami njoke ndimutungate riu mundurume wake akijuragia atiriri wa muratha njira atiriri ona ingikoro ndikirimo pio kiragia gutingiririo kia iriari niki kingituma mutumia ucio oke ikare gwakwa na mami ndangira ikarire gwakwa ni ngarora ngona atiriri mahinda mangiri na niguo ndanera andu ha kiveri mori he itugi agirirwo ni kuhanda no itugi pillars arume ingi kira mahingica iko-ini ciao ri na muno aria makiri kuo tha ici ri ni uhoro ucio wakwa kuhanda itugi tondu ona ko ni muhiki uyu mutiramenyana nigetha mwire atiriri nie maundu maria itangiko accommodate urainainio ni tundu mutumia roka na tu agenda twake tukakoinainia no mutiaririe mwagicemanirie birthday mwasemania birthday githeti Friday ukimara atiriri be ni wona ni atwikire be na nginya ndu yetagwo atia be si ona tu aramura ni warakwira sireza kukam Sunday unaishu wapi akabo gathimo na kuria wikaraga wauga wikaraga Githura iri na kiu nikio kiuria kira tugithimburiki kwenda mundurume wothe eyuri niki kiu kingituma wewe mundurume mutumia akwire ndugutungata muciari waku na nima woe mami wanyu emurwaru othio mudampu gicagi aikara kou akwire kou tondu mutumia aku ni amurega na ndirari uguo wa uria kive ta mutumia uhikete
na ngai kamĩaka mĩingĩ na ngai karania na my mother-in-law na kandwĩkĩra ũrĩa nyaciara matuĩkagĩra andũ arĩa angĩ na kandega ũrĩa nyaciara maregaga andũ arĩa angĩ no nĩ ndatuire itua atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ ndamũkoririe na igũrũ rĩa mothe rĩ nĩ anjiarĩire mũthuri mũndũ ndĩtanĩtie nake na nĩ ndamũkoririe tondũ nĩ ingĩagĩthiĩte kũngĩ kwega gũkũ gwake nĩkuo ndokire gũkũ gwake ndokire rĩ in fact ũguo araria ũru rĩ koma mie muoyo rĩ no guo angĩrarĩrĩra megwitũ ũru na rĩu rĩ ũkamenya nĩ trend ya mũtũrĩa na nĩguo thiaga rĩu angĩmahota kuga atĩrĩrĩ no konde rĩ acemania nyonete tu no icio nĩ atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ wanjiarĩire mũthuri nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ kĩu kĩigana kwĩra mũthuri wakwa ndingĩtungata mami wanyu nĩgetha amũkue mũrwaru nĩguo amũtitikie ũguo amũcokie gĩcagi na ndĩrauga ũhoro ũtũ nĩ hetwo nĩ andũ ta atatũ ũmũkue ũguo wĩ mũndũrũme ũtware mamu wanyu gĩcagi omwandĩkĩre andũ na nĩ wega ona mwandĩkĩre nginya nurses na andũ othe marandĩkwo to nĩega na nĩ maratungata mũndũ no still ũmenye ũtungata wao rĩmwe wĩna gathĩna to nĩ maranoga ũtangĩcemania na mwega to gũtirĩ ũndũ ũtarĩ andũ ega na andũ ũru rĩ nĩ ũgũcemania na mũndũ ũrĩkoraga atĩ mũtumia ũcio araikara akahũrwo kĩboko kĩu mũtumia ũcio aranyuithio nĩ acio andũ taikara ũĩ we na mũkaguo mũtikuma thĩ ĩno mũtanyuĩte ũkĩo aya kũrĩ ũndũ na he ino nĩ tabarĩra kũrĩ ũndũ na he na no igua nema kũrĩ ũndũ na he 22989 nĩ namba itũ ya SMS thengiũ nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria twĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũthiĩ na mbere tũkĩaragia na reke ona ihinda rĩrĩ we ũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũcagũrwo nĩ macini wĩikĩrio ciringi 100 gũtũma tu ciringi 100 kũrĩ paybill number 5668989 5668989 wana thimo yaku ya gwetia enter account ukandika kiugo inoro ugatoma tu ciringi 100 reke tukirikia tabarira ya kuri undu nahe muthenya wa rucu machine igagucagura wihotanire 100 Ai, mimi naona nikaa nimepotea. Ile barabara ulisema itageuka left bado iko tu na hata sioni ile building ulisema. Lakini si tumeongea juu ya hii story. Si uko na Safaricom? Ndio, niko nayo. Si uko na Google Maps kwa simu yako? Pia hiyo niko nayo. Sasa, ni nini unangoja? Safaricom inakupatia 500 MB free uingie mtandaoni. Pale Google Maps unapata directions za kuenda mahali popote. Na shida yako ya kupotea itaisha tu. Haya, unasema nikiingia mtandaoni sitakuwa na hizi shida ndogo ndogo. Browse bila was bana. Pia wewe unaweza jua vitu kama hivi. Browse bila was na 500 MB free kila siku on Kenya's best network. Dial *544# select the option 0 kisha ununue bundle size yako to get the offer. Safaricom, twende tukiuke. Simple, transparent, honest for you. Suzy! Wekelea jaga hapa, leo lazima tusherehekee. Sasa Franco, Bosti, nasikia undianzade karibu na stage. Bana! Lazima tusherehekee. Jonte. Na si uniambie busy imeiva mpaka ukafungua shop nyingine. Sasa hivi ndo sucha jo. Lazima tusherehekee. Alafu pale Mike pia aliweza sana. Ile job yake ya nduthi. Lazima tusherehekee. Sherehekea bidii yako hata kueaje. Shikilia Senator pale pale upendapo. Ni bia safi ya kulitishiwa na bei fiti. Furahia na marafiki and cheers to your effort. Senator, tusherehekee bidii yetu. Alafu na wewe Bosti kumeendaje? Ala, amjasikia? Leo Sudia ameniambia ni mimi tu. Tusherehekee. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuziwa walio chini ya miaka 18. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Good morning. Morning. We no wetagwo Simon Wainaina wa Ngure. Nini? Ungirora thimu yaku ri ni ciaingira 270. Ayo moyo arobulazima. Amen. Anyo uno de hoje la kete kumarira moje irie na riu kaina nyonekera. De mwana wake gapai. Gapai ha. Ha Jeff Mugawa wa Ithera. Yo ni bo wako. Wekaga atia? Ako mani maga. Congratulations to kaire tugayo kagati gukeo kindu. Ni mulaki alaka muno ado ajira no de hotana. Na nuona no akihotana. Kaya mulazima na tulino.
Pigwa jeki. Gura vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki na ya time ya shilingi 3 smartphone ya waga na makiria ma shilingi 100 origi wegurira vocha ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 tukuhure jeki oreu. Pigwa jeki. Emosie watu ginotana irongo kenda na inyanya ituruma kenda seseni hakure nawe Inoro FM muge ni mutare Uria mwenda itena kamau kiona nyai chamotaka ya enjoy ya metiga medaini leu kenywe njohi yaku kana wekere gikabu nongere mwone gokuwa ya wairimo kwere omiheane wairimo nebona ndiye talieni Joseph Kamaro dietare eni Eshabikia ha ukoretwa kiuria almost every Sunday kuria waderia ri waderia rutha niguo tondu he kahinda taraigua mwiri wega riu ni ahonire yes tane ni ahonire na ta wiki ni igire riu na wiki ta igire yes ne mucie and he is safe yes kire kite ni kuhuruka hurukite ni undu hau arathukitio ni mwiri niguo ndaraigua mwiri wega na riu ni ahonete sawa na ni mwega ni riu ajira ni akoretwe disturbed ni kitu tarauga kuria waderia ri very soon is going to resume yes na ndare na uru tondu ni muhonu niguo araoria athire ku waderia ndathiite kundu he still with us here yes no mwiri wake utaraiguite wega no ruta wikigire ako sawa kofiti leo ri tugakiuria atiriri kana andu makoiga atiriri ni story ingine very sensitive muno ndeto no naria ngumeciragia tondu ni ndeto okay ni nyenda muno kwaria maundu kuringana na no ria andu marakiuria na uria maroria riu nie ngiaria maundu mamwe rimwe ni ndigeragia gwiciria atiriri geekira maundu-ini macio ngona atiriri undu wa mbere ni maundu very sensitive yes mataragio kundu kuingiona mundu ndangienda kwaria taru ya mutumia wandika haha uga atiriri no ngiikare na nyina na ndaikara nake ri ti hane nani ni murigwa ndehera we aumirie ni oke tumutungate twe nake icio ni atiriri hero boro inagwo ni Ben githae nira gwatiriri wetue mundu nawe ni ugutuo mundu wetua mundu na kibe njire andu aitu na nie ndi muira ni wega kwaragia uhoro wi niguo ni wega kwaria gutire igai inene yes mundu agayaga thino niguo tagutungata muciari na ni nuga muciari mwega muciari waku kuri mundu kio wa brother ni we wito we ucio ndinge mutungata gutire mugai mwega Biblia yugaga atiriri tea thoguo na nyukwa tea thoguo na nyukwa niguo matuko maku hagekirwo full stop haya soka kerwa ati sorry hate kirto full stop kerwa atiriri tea thoguo na nyukwa niguo matuko maku magutura thino maingihe full stop na gutuikaga riathani riri no ri oriki rikiraniro rina promise rina promise ati weka oguo ri nawe ni ukuona u marehi ne geki marehi meguku na athungu moigaga atiriri what goes round comes round kaundu kau ureka ri ni gagoka yes he muthumia na muthuri wake ndathoma kanyamu kangi ha social media
ate hende mwere magicoga muthuri acogire kabakuri kabao agakuruta owe mwene agigakuruta indu na gore athungumendete kurutira wera na moko agakuruta igathondeka wega kamwana no karerorera karigagwo ithe ni kiaraka yes and of course mwana ni ko imagine kabakuri kau ni gakuhe ithangui kana nyau no mwana uyu eroreire oguo ri onire kumbe kabakuri gaka ri kare gakweheria guka metha-ini guka witu ni okire guikara na ithue no riu ri thani cito cia kauro ri ekuraga igiri riu handu aikare ha turagire thani ri twagage cia gukahia ageni ri athondekirwo ya bao ageni aitamenyaga magoka ri heka chanzi gihitukitwo ni mahinda ikari wona kibe ati andu angi matura maigite thani ndiro cia ageni ati ni cia ageni na hindi okinya muthuri mwene muci ariagira thani ya ibati na ma plastic no ni kuri thani njega cigitwo cia ageni utaroiga atiriri nduyu cio ari ubuthi wa matuko macio twari mateni matuko mari biu twarera gori niguo kwari thani cia ageni ikombe cia ageni aga ni ndu ingi cia ageni na gikombe kiu ungigithikiriria wega kiu ru andu mahego ru a muciiri muthuri araheo cai na kio ungigithikiriria gitari kindu uigua agicarika nigisharikagia no kona ikombe thaka cia kauro cigiretwo kuria wardrobe na ikahumbirwo na maneti cia ageni ara materagwo magokari ungiona ni kuri na mwaka gutari guoka mugeni riu keyuria atiriri indo ici mukarira ni gwakwa gutiri indo cia ageni ni turire indo ni magoka kurira iria turiagira tondu riu ri makacha macio ni maria twari ino ithi wa kiveni twari nginya nguo cia kanitha Ithu twari ngunya nguo cia kanitha generation itu twari nguo cia kanitha na rimwe cia korota ihunyukite muno ri mugathira uniform ona cia thiguku yes ona cia thiguku no menye ya kanitha wathia nayo kanitha wainuka goko karuta ni ukaiga na ringi ona ina giko ni kuhuru no tha icio bumire kanitha tha thita uko kamiruta ndugathake nayo etie thuki riu ri ndungicoka umuthi uyu isagent time wiragi andu kacha ta icio riu kahiga kari ni gakionire muthe ndaretikirio thani cia ageni tondu ni oragite igiri koguo muthe arutirwo dining andu makiria ri muthe akiherio dining agitwarwo gakona-ini riko na kabakuri gaka muriu athondekire agikiriro irio hau ariagire hau ta gapusi kwaga umundu ma the following day ri muthiri ucio akiuma wira ri akorie muriu ainamirire amuhurira nginya honire ndangihugura acha akimuria atiriri niki uraka haya kahikara kamuria atiriri ndiraka kabakuri ithi akimuria gaki ikara ndakuheagira wakurona ri ndirakionire mundu akuraheagira kabau andu hanjeterere ngagwakira ri and the boy was only 10 miaka 10 nigetha nawe andu akatinda ngigwakira ri ngorwo ndinako riu mwandiki akiugaga atiriri mundu ucio etire mucemanio hau akiona atiriri eno ni mbegu ndirahandire na ramera gaciro karia ndiragereria baba kaura bangite kungeria ri no konani no nawe ukagera ukinake ndikanirwo igwa rugano ru nake mathire kuringa ruwi na muriu mathie kuringa ndikana akamuriu ndikana story wega akamuriu agakimuikariria handu ihiga nduciangania muno getio something amuikaririe ihiga ate amurire atiriri woi ona kabongia seria ringi unjikaririe tondu oriri wanjikariria ri no rio ndaikaririe baba kuga atiriri andu maikare moya atiriri mundurume wagirwo ni gukorwo wina mugambo gwaku iguru riu ria gutuika ati ndungitungata mutumia wa mami wanyu ndungitungata baba wanyu na ndinari horo andu acio angi andu acio angi ti murigo waku na nduri na thina nao ona nduri handu withire wao no mateithirie ni kwenda aria muciaranirwo no mami wanyu wina thire rigi mamu wanyu nginya ni singu amurerete single handedly yes agaguthomithia na ruo nikio muhiki onire muthuri mwega mutumia ucio angiaga ndungi mwega ari agwikira ri ndukimutungate ni ugu ati ni aimire nigetha thomithie mwana uyu tondu angiarire mbia icio nigetha mwana uyu agaikara wega na ikara wega kiria kiegonire ri niwe uriaga
na ndoigatirire atumia ingi makoigatirire wa murathani utoi ni njui ti mathainiro aingi metekagira atumia ariu ao kugo ni njui yanyu mathasi ni marenda kugatina ni kwaria matararia muno wa murathoro menya ta witu ni gukuga kwa ndangiikara no thamire no icio ni atiriri mutiguanaga in normal circumstances cia life mona mutihotanaga niguo ona ndinda kwira muhotane ni acha no mutumia ucio uhoro wa gukorwo kana muthuri ucio araherithikira gicagi to ndangioka guku na wirarage ukiringa ndore nyumba gwaku ni wetereire akue ucaria atumia aria mukoragwo nao Blessed congregations United Sisters Forever omakue mwandikita turatathi mwikire mahoa guku mwena mwe mathikafu mutumia utangira heire irio mucoke murugame I want to talk about my mother-in-law. My mother-in-law was a special woman to me. She was my everything, my all. Na kwa hota kekono karingika. Drama is sure. Yes. You do so crazy. Agikono wa muthura na waigwa ndukamutungata. Muthura nginya gukua. Tiga guka gwikira andu drama nyingi hau. Niguo. Wena the United Sisters Forever. Makonyitirira ndukagwe ugithi guthika mathainiro hindi mutigukire na makari mairo maiyurete gicagi kiu na hau kambe yako ni mutigire nyama ikihia nginya muthuri uyu utangira igire nie ndikere undu ungi njui nie ndi undu ungi njui unako undu gutungata mamire especially mundu ina kohoti ndi ari horo wa mundu ringi utari na kohoti mundu utari ringi no etindike nacio nio megiginyanagia makarora aciari niguo aya mari aingiao nio mararega yes ari angi makiringanagiriria no kumuoya iyo nani ni nogete ni uyu ni mundu ungi by the way wa muratha ono horo cio uragweta no horo wa fata muno ndiuka ni ruona muthiete mathiko na sorry to say mundu ure muratora mathiko wamenya utongore naguo ugacoka ugathii ugafara kamuci ukeuria atiriri nama aragite tu okugura sofa set njega ingikarirwo muci uyu ni muthuri uyu wahuruka ni mutumia wahuruka ana matienda amukuhiririe nyumba yao acha matienda ona muone tundu nginya ura compare kuria ciari ake maraikaraga na kuria we ikaraga akirethe na iguru na mwe mararega aciari a matungatwo tondu ate muci ucio wena mwari wanyu no ciarire ku na ndathi guteithia ku ni guteithikira guteithikana ciana no gutire mundu taraga atiriri muiretu uyo nako ndahikire ri wira uria rutaga wa mami wanyu ri riu kwanja ya turaririria turauga marare mwore makuaga mami wao tondu gutire mundu ungi mutungata no wone na mwari ni ekwota kumutungata mwari ucio ri andu matuaga atiriri no nginya agira mutungatire onake ni nyina no mukariganirwa atiriri korwo ndeuma hau ni mundu wa wira mungiandikite muri riu tondu mundu ucio ni mwamure ni mwamuiga hau na ni ikara hau ri niki gikugiria atungatagwo nigetha atungate mutumia uyu kana atungate muthuri uyu no icio ande arume ndenda kwariria ona ngiaragiria atumia arume ndimariria atiriri eno me musabu arehire ri ni gukunyuithia kirumi kana kirathimo tondu ati nginya ni arauga atiriri ati ndenda guthie weekend garore vava tondu Saturday ndari kuo na ndionire mwega kuguo na Saturday no ri no nguthie nigetha thige mune ona no tuthie ndio kimuonaga ngathega kwira atiriri ndeta baba wanyu murwaru ona witu ndere twena homa ona witu ri ndecirie na covid nirona ndire kiundu riu arakirite out of nothing nigetha ndugatungate no kaigwa muthuri agikwira atiriri ni una ngwenda guthi kuona muthe riu mama nake mama reire thina thacia thira riu ndona ndikuota guthi kumuona riathani riri rauga atiriri tiatha uguo na nyukwa no rore na rikira ni matuko maku maingi
magutura bururi uhetwo ni Ngai Niguo. thina urora tumarume mare mone kwaria ri ni tondu ihikania riria wahikanirie ri ritiathecirwo itugi Niguo. itugi ni kumenya mutumia amenye atiriri na ti watho sa mutumia atakire mwana ni umuigagira watho hau no ni uga set kiundu kihana ati nioi Niguo. raini ria tangiramba iki undu kihana atiriri uguo ngwirire hala kiambiriria Yes. ni amanoni san kuri mami Yes. uguo ni kuga atiriri no gukinya ihinda Okay guku. mami age murori Yes. we no ndorere mami nigetha akwira tene ni tene nie I am anoni san with 4 sisters uguo ni kuga atiriri murigo wothe wa mundu rumeri uri okuago inene family ri ni nie nguaga riu tigane maundu ngukihutha huthia nigetha ndigakihana geta wira wakwa neneire gwitu ri mawira ma ni ndutaga uikare ukimenyaga uguo ni ukuhota kunia accommodate na njira teo gwendo amenye atiriri ni baba ni akuire na ndetoire tutwire twitu twatigirwo ni baba tutari tuthomu na mami ndari no hoti ciana icio ni nie thomithagia kuguo no gukinya handu mabatare uteithio wakwa ucio niguo muturire wakwa ituge icio wahanda ri na itihandagwo na muthenya umwe ati this is now me ni kuri uri othiago gicihandaga no atumia ni ugi ni mahota kumenya ni kuona atumia me hamwe makira na atiriri ni basi gukinya hau ni mundu wakwa tukurehana iguru kwa genjira wa tarake thi ucio agathie ungiako igatiriri akayona ni to ndiratheka ingithie ndagika ingia 10 mukwanjia kuigua thimu ni hari ungiuga gatiriri ni ona ingirara ndinde na muria rucio na rucio ndare rucio mande ni ndiwe yathi ni ngai ko Tuesday ni munjuria uma kona wathie ku gutiri tondu itugeiria ahandire ciake ri ciare very weak cianyonirie no njiki uria ngwenda riu ha ni ondiro igatiriri ihinda riu rigikinya ri ati nginya uraruta mamu wanyu thibitari Kenyatta na ni ndikirwo ndawa ugo kana ndio ri wikaraga ngumba ugoka mumburithetie njira ya ngumba ukahituka na ni athiirwo nginya cindano uthio getha cindano icio na kuu gicagi tondu thikũ icio ithatu aheo cia observation ri madam atangigitikira arare kwanyu na no hoti na kwina hoti na kwina gwa gukomwo no ndagitikira akome tondu after all my mother-in-law is a burden my mother-in-law is bad news. I don't think I can take a day with her. Niona. Liu iundu icio kive ni cio iratuma wone maruo mangi barahitukirwo meci na kunyararwo kungi andu maranyararwo nginya ni ciana ciao meciarire uiguage kana nginya gakanini gaikuruma gaikwiraga uria gekwenda ni tondu mbegu yo wamithikiriire ukimihanda ukimirimira ukimithondeke kiagira iraciara matha yaikara igaciara matha yaikara no ni tondu mundurume ndahayanire hega story wega tindaga gicokerwo social media na ni ndui wana kona ka muthuri wendirwo ni mutumia mami ni murwaru ni muthuri wera mutumia mami ni murwaru wi tuthi tukamuone magigithie maumite gicagi kimwe mathie duka-ini ri supermarket ri mutumia niwe waingirire maingirie marieri mutumia akioya kabici na gitunguru itunguru leo kia kabagiti na kabici anga ciari igiri akana maguta ma kuruga muthuri akimuria atiri ni ciigana mutumia akiuga ici ni njiganu gicagi ngari riri githie gucia ne ndi no gutara kiri thimu ngari githie gikinya kwao gicagi yakinya kwao gicagi ri ni hari njira igiri cia gwathuka mundurume kwao ni mwena wa eta watari ndire tigira ero na ara mundurume kwao ni mwena wa left mutumia kwao ni mwena wa right ngari rire yakinyire ha mwathukano-ini ri ngari yathire mwena wa right mutumia akigutha bei kwani tunaenda ama unataka tupitie kwetu akimwira mami uria murwaru ri ti mami witu ni mami wanyu murwaru ito mami onake mutumia akimwira akoni mami murwaru ni tucoke nduka tugerera indo boga na itunguru ti njiganu muthuri akimwira
o icio kugurite utwarire mamiri nicio tukugutwarira mundu mwisho akahana ni aratuika kaundu assertive yes no nyende kwihoera atumia ndi umwe wao ndi mahoera ndu mwatiriri nende ugire ugo kiumia githiru ni kiumia githiru ndari TV ni bandi santa we mandi wiri ni ndakinya andu ngira atumia atiriri muturire wa mutumia ni mathabu calculations ona no akorwo mundurume uyu ri ndari na wira na nyina ona aketo no gukire mambo ica undu matakoragwo na wira ucio no we uhikite gwake ri niguo ni undu wa rucio rwa twana tutu wina tuo ri ciugo icio mutumia ucio ugaga ri na muthuri uyu oigaga ri makoiga atiriri muthenya uria wathi hwaini wa muhe ndawa ri wa mwira maminywa ndawa no ni uwenda kwendete maminywa tu ndawa nigetha hote gukoma maminywa gacai gaka nigetha wone ha gwikira ndawa mutumia ucio akaria na akanywa agakurora akaririkana nduri mwari no tungato uri mutungatite agakurora na maithogu akauga ui nyina ciro urathimwo ni Ngai akurathime Ngai akurathime no nawe ungigakura ugekwo uu ni ukona mundu wa gugutungata ciugo icio ndenda kwira atumia twina wahiki they are very strong words ni ciugo na ti ciaku acha we utakire wake ona kono kirumi ararumana wewe gitiki kunyita utakire wake gerumi gefuruaga na thakame kugo nako aciaria ni mararumana muthuri arumane kana mutumia arumane marie uru kirumi kiu kingigwa kingigwira tona tuguciarite imagine no ni kingienda kwirana kia aitu twina ona iretu atiriri ciugo cia muciari uria cia muthiari ifata muno niguo na ciugo icire ikaumania na karugendo kara muthiete tiguthia guthika muciari wega na mutina hota kumutungata riria ngiroigire kiugo ndigira ugire kiugo mutina mutungata no muthenya wa mathiko ngari ri jiro theri ri sikiro mahwari sigeme ri na ndiwere na mukururia na gukuthutha ni karavani ri iki undu we urarorokono nawe ndungithura guthikwo ugu na arakwire ni gutiriria shindano ndiuro igatie ikuguta ringi ona arakwire ni ngaragu mami wanyu tondu mutumia ni oigire ndeguka ku na ndo mutumia ucio na irio ikuo mukigurite kugura ne murarora mukarigwa tere irio twakiguri no ndarahota kuruga ni uria mwiri umuthumburire mutumia ndarahota kuruga ni minoga iri andogete na ti minoga ya thaici atumia acio marari hau kaberere titaithwe ni maranogire muno nigetha ciana ci thome riu atumia acio magotokaga mugongo akoko magavotoka mithirimo atumia acio gikara nao makoragwo na kimurimu kingi gitagwo hapa na para syndrome atire handu atamatura muge ugikarania na waturagwo ni guoko kuguru munyiginyigi ruo rungi ruraumira haho ngarigwira na haha thutha aroka mahinda kwa niki mahindi macio mangu ni minoga ira atumia acio manogete na manogete uguo ugie rucio tondu no kuri mwari nao gicagi kiu aciari ao matanogire nao makirio kuu na magamfuti magithiururuka kuu tondu muciari eka undu aiginoire ciana icio igiciarwo o uria waciarite ikiagira opportunity muciari uyu akiima akiuga reke noge muthuri uyu agiuka Nairobi ari magie ringi nginya wira wa miako nigetha gwikinya muico wa mweri arehe mbia muthie cukuru no muthi umwe na mukago wanyara rondo ucio pio muthi uyu umwe na mukago mutingihingura ngeti okia murehera giko acha niki atakire mutheru anginya mamenago ni gukorora dawa icio aranyua ri na korora hau ri mani arakuhiriria ciana na ni arakuhiriria ciana kwanza ni ndino ya covid ri you know I'm feeling like something may not really be very good uikare uyo na gaku keriko given enjoy we are touching on a very sensitive topic no kindu kiria gitagwo very sensitive maundu maria andu moyo no matienda kwaria no ni turenda kwariria mundurume wi hau baba wanyu egicagi etanite kwanza muthe athuri ni omona thina atumia mami ageta na atumia amwe magiragwo na kanyaga mami mami ahore tu thimo eho hioguo oige kibe no gutahika ndatahika indo njiro gwe give atumaga ambulance
igathie ambulance ikambata nginya kũrĩa gwĩtagwo Thũgũnũ-inĩ ĩrathiĩ wĩte kũrũgama ĩrathiĩ kĩhĩtũka bara iria ingĩ. Yes. Unfortunately guka rĩrĩa tũmanĩrwe mũrwaru rĩ guka nĩragwa neanwo na hau Ndirango mũtwarainĩ hau Ndirango nĩ mũkũnjĩra hwainĩ nĩkĩ gwĩkĩte no na gwĩkinya hwainĩ ũcio ndũkũririkana tondũ ũcio ti ũndũ wa bata ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ĩno nĩ mbegũ ũraikia tĩri-inĩ ũkarĩa mawega mamwe kibe wonaga andũ angĩ makĩrĩra ti atĩ kũrĩ kwĩrutanĩria kũingĩ merutanĩirie kana kũhonoka kũingĩ merutanĩirie na kĩrumi gĩtiĩthambagwo na kĩrumi gĩtihonokagwo atĩ nĩ ũkũherithia ciari coke harĩa Sunday nĩwe na mbemwe harĩa Usunda atĩ kũrĩa na nĩwe ũĩ mũno nĩwe ũtongoragia ona ũraugire ndũngĩhota gũthiĩ kũmũgĩra ona Sunday no wĩ focus tiga ũguo ndũngĩhota mũthee werwo nĩ mũrwaru nginya ndaroima ũrĩrĩ no ndũgũthiĩ kũmũgĩra akĩrwo ũrahunjia kanitha kwanyu no ũrahunjia service ithatũ rĩu koguo wahũrĩrwo thimũ rũcinĩ rĩ atĩ mũthee ndanarara toro no gũtahĩka aratahĩka niĩ naniĩ rĩ nĩ ngũhunjagia service ciothe kanitha gwitũ karĩ we Jesũ atĩ wĩcirie atĩ we ũngĩtĩra kanitha ndũngĩthomeka mĩoyo nĩ kũra tahĩtio kue wone kana Sunday gatigathomwo rĩu nĩ ũgaikara ũkamenya atĩrĩrĩ kanitha nĩ wa Mwathani Jesũ no we ũngĩtĩra gatĩrwo no angĩkorwo Mwathani Jesũ nĩ present kũu rĩ no gathomwo nĩ anybody na gũtirĩ mũndũ wĩ mũtwe mwega ũngĩkira ũmwĩre atĩrĩrĩ ndahũrĩrwo thimũ nderwo mũthee wakwa ndaraigua wega standing for me no gũcoka kuga atĩ hau atianga ndingĩrahotire tondũ mũthee ndaramenya anga nĩ assistant pastor rĩu watuĩka assistant pastor ũgeka atĩa mũthee etanage ndaretana atĩ ũthiaga kũgeithie ona ndaretana atĩ ũthiaga geke atĩ ũraretana ũthiaga kũrathime tondũ nĩ wona gwĩtana mũrwaru nĩ ũgĩre kĩrathimo kana ũgĩre kĩrumi na wa mũratha ũndũ wĩgiĩ na nĩ tũkũrora ngwĩciria na ihinda rĩngĩ rĩgũka ũhoro wĩgiĩ andũ gũteng'eraga atĩ tondũ nĩ kwĩmĩra gĩkuũ tarĩu he mũthuri wĩrĩgĩte gũikara ũguo na mũtumia wake makahara mũno mũthuri akera mũtumia kengwo nĩ ũrĩa tũgwĩka kwa thimũ kaora oi akera mũtumia tereke ona tũkuona mbia we wanjĩra maitũguo nĩ ahurũka ndĩragũra ndagĩka-inĩ ĩyo mbia ciambirie gũka gũtũmwo thimũ-inĩ ya mũthuri mũthuri akĩra mũtumia tũgĩtuĩkĩte andũ a mathiko gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ hĩndĩ nĩguo ciana cigũka mũciĩ tiga ciana nĩwona mbeca cia ndawa mũciari ena pressure ena blood sugar nayo nĩ thia igũrũ nĩkĩ kĩkĩraga thĩna ũkũrũ-inĩ mũno rĩu nĩ magũrũngo na kĩ ena ĩtagwo atĩ turagia maru arthritis ena arthritis mũciari ena arthritis ena blood sugar igũrũ na nĩ arĩ arthritis nĩ anaturwo nĩ magũrũ mweri ũmwe rĩ ndawa ici ciake ciothe rĩ nĩ cibataraga ngiri 8 kana tuge on the lower side ngiri 5 tuge nĩ ibataraga ngiri 5 ngiri 5 nĩ ciagaga mũciari ũcio akaga ndawa pressure ĩkahũra agakua na igua gũkua agakua Monday Friday Saturday Sunday Monday akua Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday Sunday icio nĩ thikũ cigana 1 2 3 4 thikũ 6 within the 6 days mũriũ ũyũ wake rĩ na arata ake rĩ magacanga 1.6 million magathikia mũthuri ũyũ kana mũtumia ũyũ ũkeyũria atĩrĩrĩ rĩu hau nĩkĩ mũreka no nginya mahenetio ithandũkũ ũgathiĩ ũkamũgũrĩra mũciari ũcio ithandũkũ rĩa 100 makihenetio ati hau niho kirathimo kiumaga kumuhurukia wega ithandũkũ rĩkagũrwo rĩa 100 na mũtumia ũyũ arakomagira matĩrĩ cia igana tothi amĩkomerire ĩgĩthira rĩu akomagarara akĩandwo nĩ mbaũ nginya nĩ ongagĩrĩra maburana na gũkũ rungu no ithandũkũ arakomio nĩ mũriũ rĩa 100 ndũraiguire kibe mũndũrũme ũmwe ũrathire mocarĩ ithe akuĩte
na ithe aramerete for the last 3 years akamera mamwikirithi magegwa hote kuria ria arahuta makithondeka makirorana no kumwikirithia mariroraniro-ini ri makiinuka Christmas muthe yake moria magego moigire atia na riu nie nginya nyama taici ni kwirorera makimura muthe gwikinya mweri wa 2 bina magego magicoka Nairobi mweri wa 3 ri muthe huruka magego tauga magego ni meguthondekwo ai yes mekire maraugatia ati matikwenda kirumi kogo mundu taenda kirumie gwika atia meguthi mathondeke magego moke mamwikire athikwo namo nigetha matikaumwo thutha ni undu ona umwe ona itoe nguga ni kwihenia tondu andu aitu ni tuikarite kimuturire kingi turangeria gwitu ati ni kimuturire kia west ni kimuturire kia don't care ni kimuturire kia ndirenda kumenya ni kimuturire kiho muciari aretana muci murwaru agatumana akahura thimu ugatinia akahura ringi ugatinia akahura ringi ugatinia na ni thinacara rucini ya gatatu kamwandikira amine meeting ukariga ni mucemanio uri gukoragwo kuo thinacara no ni uthondekire ndagakwaririe ndagaguthumbure na gitumi ni giki my wife ndendete inegene mami ndamurehe guku na niguo ari asthma ri akororaga ahota kuhe ciana ciakwa infection oi riu ukarora ukona atiriri at what point wewe mundrume urahota hakwirugamia mutumia urio hikitie amenye wewe na to mutumia ni undu tukiaragia show no horo wa thuri na atumia but still on the other hand ona mutumia no muciari ni responsibility iri kumurateki inyui na initiative iri kumurateki inyui ona nyina wa mutumia ena thina ona akiagatungatu equally na kaigwo nake ena ciana imurugamirire ciana ciake igiri cie handu cikaranitie kana ni akone mami wanyu ucio ni thina waku no akone mami guku tutigukoma toro ni kuroro wega haya riu ni gutiri haturatiriha tabarira ito ya kuri undu nahe na ni makuri undu nahe na ndagika ici 10 itigarite tafadhali tetekera tu ukinyuke kinya ria gutuma tu ciringi 100 kuri paybill number eno 5668989 mashini onayo etigetie ro ndagika 10 nigetha ruciu ukoro muharine wa mbere hari andu aria meguikerio ciringi 100 100 no gukoro tumita tu ciringi 100 ciringi 100 tu utume kuri 5668989 wona yako etia account ekira kiugo inoro mamuratha tutire na daika nyingi shetigata ke dogu riu ri mashabiki marauga atiriri hi Madam Anne and Sakibe of jail Kibe of jail narratives in Kenya tuned from Oxfordshire bwana kuria Emma Juu ma 044 Manju ma 044 hari no ngiurauga atiriri hau neguo biu arumene maigwe ati mami ndangioka gwakwa murwaru gutingithi uguo uyu urandika ri Emma Juu ekanya kangi aratutumire haha akaiga atiriri agekira murio wa Diana ya UK o baba arakuire wa Queen na ndoci akandika akaiga atiriri ati gucene kanya mwafo wa daga da Megan na Harry githwe menya ni maumire gukwao magithie na kubururi ucio ungi riu akauga rugano rwao ri baba wakua ri ndurakimona haha Megan na mutumia yake ni macoka amaikaranitie na cucu riu akaiga atiriri o niguo hinya uria ukoragwo na atumia ati cucu wanyu no akorwo Queen na baba wanyu ni prince na wewe princess no marigithio mohoro ri kora mutumia ati mutumia ora mutumia aku aroiga tondu nuona mwana kio ni prince yes na ithe ni mwana wa muthamaki na ithe ari mwana wa muthamaki na showe ni Queen no marigiririo mohoro aria kirwa Megan aramwirire tuthamegu ikoreo mutwe ni mundu iko acori moyo goro guku kwanyu wa gutinda andu makibanga ri ni ndenda riera na magathi TV ni yes ni ndenda riera fresh
soso akanuna Yes. tondu niwe ukiugaga mutumia wake aramurio nie ujinga niwe ujinga niwe itangihotana naguo ni mutiko njiga haya githiuru mundeithagie ta mburi ni guthi turathi ndakorera mwanake undu utari wonekana mwanake arokire guthika ithe ni mathire guthie kwa iguika mundu umagarite ati agathi no erirwo ni madamu kitaereka ne kuma he mundu atwandikira message hawa muratha oiga atiriri nie ne ndamuthikiriria no ndona kabathi toro ndikumuthikiriria ringi niki tondu ariri maundu macio muraria nimo makoragwo gwitu na kuma dad ahuruka last year but one gutiri mundu anacoka na thutha kurora mucii kife ngoro yakwa ndire yathirwo ni ruo rwa my dad cause agwire na agikua atari murwaru handu riu mam aturaga na mathina na njiguaga ruo muno tondu nie ndire wira no vibarua ngai ahonie ngoro yakwa ndinanyita tathoma ringi ati ithekirete araiga ati ithe ni kugwagwire ona atari murwaru na agikua mamu wao agitigwo riu muiritu araiga maundu ma nimo mekuo tondu ngwiciria ageria gutariria hihi sister ciake hihi brother ciake chino hoti aria mehotete no matingethi kurora mamu wao riu yakona kurwe no hoti akaigua ruo piu no agikuo guo ena ibuku ria macakaya agikondo ratungata mundu we muoyo ri ibuku ria macakaya ni ria kinu uracakaira na mutugo ucio wege kuyo-ini nu uroka gucakaira na ibuku andikage nginya ukagura condolence wandikagirwo rest in peace forever in the Lord we shall miss you shosho cianoga ciandikira tribute igathi guthoma shosho we will miss you na ni shosho matarathia nginya gwake matikareo ni thuya ni kundu matarathiaga matikae gukoma kundu kuratoga ni kundu matangirathire nigetha matigathi kuyo ile itari nduge wega ku gutire na anti kugutie na anti wako racia na ciiriaga nigetha ciakinya thaa ithano manywe iria na matinywa riu ria gukama ng'ombe direct no magena infection wona matu agoka no mokiri na iria riao bure kabisa riu karoro kona atiriri marigiririo mohoro marigiririo mohoro uria kwira gwate ni njui ni njui ni ngeonera muguri ndi bururi wa aria me muoyo ukirikiriria kuga ni ukeonera mugukuri ari bururi wa aria me muoyo ni ukeyuria atiriri ukamuyonera ugika atiri ukamuyonera urikitie wira uriku ni wira uriku ugakorwo urutite mundurume no agia mugambo wa kuga mami ni egutungatu mundurume na mugambo wa kuga baba ni egutungatu nigetha rucio nake mutumia waku auga ithe ni egutungatu ri ukauga na nieho tungate muthoni wa nie ni ndi mutwara thibitari nawe mutungata na nake baba oka nawe mutungate nake njike otaguo mami oka to the same mami wanyu oka the same andu aya tumahe kikeno kia matuko maria manyinyi matigariti nigetha tu mauge ciugo ti tondu witu mauge ni undu wa njiarwa iria igoka nikanirwo na kibe micii tundu utaerewaga nirwona mucii andu meroragirwo gwitura makarigagwo ni kiri guku ukona ringi guciara guciana ciakinya sateneji koja ukona kungi anga andu maciaragwo iritu mahika magacoka na macokaga no kaigua kungi anga aya nao maciaragwo makinya hana magakua kaundu gecokagira family-ini maita matatu mana matano kaundu kau tinomu ngai tiwa ihingica ngai niwe mwene muoyo na tiwa ihingica niguo no uria kuri ni atiriri nakio kiria mundu ahandaga ni agethaga ndikie na kwira andu mundu wina muciari we muoyo mundurume we hau na wina muciari we muoyo mami wanyu baba wanyu ugithi kuingira tunyumba tu uraingira na guku bypass na riu tondu ni kuhinge ni kura manyuagira ni uramona ni haria mikira-ini ya barabara rungu rwa miti wona bypass ile ana kuria rugongo piu mwena uria wana kuria Kahawa West ugiuka na kiweru kiu giothe gia kuma Kahawa West uguo nginya hakuhi umere runda kuu nikuo marara raini rungu rwa miti ni arume agikuyu na njohi ngai ni tathubu
na ni omenywe ya girirano na ne Sunday na watinda hau na regi gutire kafi na muthee gicagi aratinda agitana no ni uretigira guthi kumuona ndugakore mwihire umukue wage gwa kumutwara na nyumba ni yaku either niwe ukomborete urihaga kana niwe wakite no ni wero atiriri guku arotho wa biri ando acio anyu na bere neta ndugakira kali head mistress ri munene ukaga muthee arohuruka horo ni ndihota ruo agikondo kumutungate muoyo ri uracoka ukamutungata akwe nigethe kiati o mundu makari urona makari manyitite njire no wacheru tathaisi rugongo ruru rwa Mount Kenya ndibona funeral homes ira ko mweno cio ndibona igira ko kianda kiria iyo kona muciari ku ni ku atwarwo akome wega no ri uri arakomaga mutumia wandika ati ndereigwa matirisi igana tothi uri uri arakomaga matirisi athirire igana tothi no ithanduku riri agurirwo rina nginya muto wa gutira mutwe muku mundu muku no piro ire ya fiber yenda yo supermarket piro njega kuigiriro ugwa nogo ke mwiri ndio ndungigura no shuheneti andu atikira thimu no piro isi sire ndio funeral homes piro njega pio kuigiriro mutu ugwo ona andu mamuona hurukite ugwo makauga uyu ndara komaga ukira andu amwe iyo ni ukuhota kugura riu ikare oya atiriri gutire kirathimo ndikie na kwira atumia o no gukorwo gwe kuru muno rari gwatiriri wa muratha ndeto iri kuciukire kuheana ka utangimenya ni mai mathaini no na ndingi mustandire ke ngwire ona ngikorwo muri ndari na bata nake ngurira ciana ciaku kirathimo tungata mutumia ucio mwikiora kwagiriire no konda kwendete ona ndero na wega waku no ni kanitha yo twigire tutikoima keto tuiruke aya twagotea muno mwathani ngeithe witu wa matine ni tondu wa wega waku ni thengio ni tondu maundu-ini mothe maria tukwihokeire ni turite wi ngai na tugatura turi andu aku tutigiriganirwo ngai ithe witu ni gukuririra muno ni undu wa thina uria ukirite thi na makiria bururi wa India na thina ucio naguo gacoko ga spirit thiini wa bururi witu thina wa murimu wa covid niturenda kwaga kugia na guoya mwathani ni tondu wa kumenya ni tukwihokete tukauga ni undu wa gwitikia ritwa riaku no tugutura muoyo na tukauga to ria kiugo giaku kiuga tutigukua ithuothe amona ni meguikara makagarurwo miri gitikire ngai ithe witu wa matuini ona ihinda riri uthi na mbere ukiheaga micii yothe thayo turagera ihinda iritu kwi micii yakomwo matari kindu maria na matoi makaria kiruciu andu marethukumagira na mena maundu mao na marina maundu manene na miturire yao ni rugamitio ni murimu itikira ngai ithe witu o mucii wothe kuhe thayo na kuhingurira andu miaramano ya njira mahote kuona kuria mekurora ni kurituhire muno mwathani rimwe tukarigwo kana mbura ino ni irikia no tumenyaga wega ati gutiri gutura yuraga no irikia ngai na makire ntukuririra muno bururi ucio wa India kuria gukirite ihoru na thina munene muno na gukira guku gwitu na tuguthaithe ngai ithe witu ati ndugetikire mwathani tukinya handu ta hau na no tukugoca ritwa riaku thengio ni cuino ona ni wega ni undu wa andu acio mwathani utuheaga maikarania na ithu nginya gugakinya ithaa riri ni gia gukia tuikarania na mwathani ti tondu ni ithuoge muno kana ni ithu tuwe muno gukira andu aria angi kinya getha thita no ni undu wa tha ciaku gatuma mwathani maikare hau matuthikiririe thengio riu tugitigana mwathani tugitigana nao memiciini kwao na ithu tugicoka kumagara no tukui wa andu matwaranaga mwena ithui tumagarie ngai ithe witu na thayo no tugitire barabara-ini ici itari na ngari na cingikorwo na mogwati mwathani utuike wa gutugitira na watukinyie mundu gikaro giake ritwa raku no tukurigoca gitikire kuonana gwitu gwa kiumia kingi mwathani mukorwo kwi moko-ini maku topic iria ingi ugutuhe cia kwaririria mwathani
Kituke cia kuguna mwathani maundu mara twiciragia ni twari undu very sensitive undu ngituma nyumba ingi irare igicirwo macira mwathani no ni twakuhoya Ngai witikira ati kura guothe kwario undu wina njira andu mena muciari uraherithika andu mwathani witikire kumariria na mugambo ra maiguaga naguo na nigetha tungikaigwe hareo muci o umwe tu mwathani wateithikire muthenya wa umuthi no tugatia ritwa riaku gituhe Ngai the witu wega ucio waku wa gutukinya hara Ngai the witu wenda tukinye na rio ritwa raku ria mure tuture turi gocaga ni undu wi Ngai giturathime maundu-ini mothe to ni tukwenda na ni tukwihokete wega-ini waku na amuru Jesu Kristo mwathani witu amen thank you riu hatari no ndungi wa kuga wiki ni yathira uguo gwirie muthenya wa Jumaine niguo tukagithi guhurukia Chifu Rabo kuria Karuri ni hau Karuri kanitha-ini wa ACK wa Emmanuel acokia kinukio gwake ni na haria muthuro riu tukihoere mutumia wake na family yake ihinda riega na andu aria makina maundu macio cio gitugicemanie tukihagaria Saturday muthenya wa Saturday tutari no ndungi tukuga no tukiriria andu have a good night anu amuratha thank you na muthikiriria ni undu wa gwitikira guikarania hamwe na ithue muno makiria kuma ithaa ria themwe nginya thaa 3 thaa 4 thaa 5 thaa 6 asante sana ugithina mbere na guthikiriria ceceni ya Inoro FM ugena kiumia kirathime nie tugacemania nawe thiini wa Inoro TV muthenya wa Wednesday tafarira-ini ya njera-ini citu Thursday wa that kwiremo na Friday tafarira ya wa thire ko gutige na rwimbo rwega rwa DK Karaja. Good night. Na fururi boda karuma fururi oria veru telirageria fururi oria veru toaturaga walikia kuota na barasia deno isonyitana goko kinye fururi oria wathire guthondekera na walika waigire ni ukajiera inuke vitu kwega thie gahuruke Kona nejo ya thene kagirio Neonera mwathani na maitho makwa Inde ono guogoro ikaguruka Isonyitana guoko kinye fururi uria wathire guthondekera Na walika waigire ni ukajiera Inuke vitu kwega thie gahuruke Kugainde mudeluma Urori wa kugainde mudakama Dige oligidhania noyo adeno Iyo ile mitangeko Isonyitana guoko kinye fururi uria wathire guthondekera Na walika waigire ni ukajiera Inuke vitu kwega thie gahuruke Isonyitana guoko ndugamyega Uwirira bara ya rugendo lulu Inyaga kinya fururi otanete Isonyitana guoko kinye fururi uria wathire guthondekera Na walika waigire ni ukajiera Inuke vitu kwega thie gahuruke
igone rĩa magakinya bũrũri marĩkia kũhotana bara cia thĩno ngerenwa ya muoyo nĩ makanengerwo Yesu nyitana guoko nginye bũrũri ũrĩa wathire gũthondekera na warĩka waigire nĩ ũkanjiĩra inũke gwitũ kwega thiĩ ngahurũke Yesu nyitana guoko nginye bũrũri ũrĩa wathire gũthondekera na warĩka waigire nĩ ũkanjiĩra inũke gwitũ kwega thiĩ ngahurũke Yesu nyitana guoko nginye bũrũri ũrĩa wathire gũthondekera na warĩka waigire nĩ ũkanjiĩra inũke gwitũ kwega thiĩ ngahurũke